Inyuothe arĩa mwarĩ kesha nĩ muonire ũrĩa Ngai acerire na njĩra ya magegania. Ngai acerire nginya akĩrehe ngoro ithathatũ. Watu sita walimpokea Bwana Yesu. Pigeni shangwe na vigelegele, tumeni makofi hapa kwa Bwana Yesu, tumeni makofi hapa kwa Bwana Yesu kwa kuwaokoa watu wa sita kwa kesha yetu on hiyo Friday. Mungu aliwaokoa watu sita kwa kesha yetu. Hũrĩrai Jesu rũhĩ rwega, hũrĩrai Jesu rũhĩ rwega nĩ kũhonokia andũ. Tondũ tugĩte ministry ĩrĩa ndambagĩrĩria thĩinĩ wakwa kana ĩrĩa ndarĩ na nyambĩrĩirie already nĩ ya kũrehe mĩoyo kwa Ngai. Na mũthenya wa mbere Ngai nĩ anyonirie atĩ arĩ hamwe nani. Karibu sana mwiroreri wa Gikeno TV ndimumenyithie maria marathi na mbere na gũtrendi nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Kiumia kĩmwe thutha wa Sammy Rongo ũrĩa nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani gũkorwo agĩitĩrĩrio maguta ma ũtungata, rĩu nĩ akoretwo akĩanĩrĩra his first Sunday service ĩrĩa ĩgakorwo kũrugwo mwena wa Blue Spring Hotel kũrĩa nokuo akorirwo agĩka kesha ya mbere kũrĩa aigĩte atĩ Ngai nĩ akorirwo akĩmuonia arĩ hamwe nake thutha wa andũ atandatũ gũkorwo makĩhonoka. Sammy Irungu aigĩte kanitha wake arĩ na mwĩhoko andũ no magũthiĩ na mbere na kũhonoka kũrĩa anyitĩrĩirwo nĩ aini magĩtiganĩte nĩguo gũthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ. Ngũririkanie tuĩka wa gũ subscribe okorwo ndũkĩrĩ ũragĩ subscribe, tucemanie in my next video.